Hi, hi, hi. Am I well connected? Let me check. Nisikue siyuko kwa hotspot. Niko sawa? Very good. How are you? Ni mko salama? Good to see you. Yes. Habari zenu. Kaguni rugiriro wa Korea Day. Mko sawa? Good to see you. Karibuni sana. Mother Day wiki nga. Leo niko peke yangu. But anyway, just welcome. Nandakure kaliwa karajina. Woi. Gwire. Alikuwa itaye na maguta mago shino. Maguta ndire mago shino. Hi, jira hi icon iranyona. Just say hi. Just say hi kama unaniona. Mother Sophia nimekuona. Just say hi if you can see me. Niambie tu hi. Niambie tu hi kama unaniona vizuri. Just say hi. Yes, icon iranyona jira hi. Inye mbona huramba mutige kuhurira thaa ici kwa sababu niko live. Yes, kama unaniona just say hi. Say hi. Icon iranyona jira tu hi. Mother Day wiki. Niko peke yangu leo. And I hope you seeing me very clear. I hope I'm very clear. Then athomithitie ati no nginya shoot against light. Nigathe kuoneka wi muiru. Riua rina ku njeguo ni guoranio. Ini ndatiga kuira. Wow, how are you doing? Watu wangu, how are you? Nyumura hura bagombe mutige kuhura hanini. Ngumoreria wona ndarikia kuria day. Yes, nitakuja kwenu sasa hivi. But for now, just accept my greetings. Haria ho thiori. Ndoga kugeithia cia hwaini, kungine cia rucini, kungine cia muthenya, kungine cia ni cia tuku. Good night kuri aria marathie toro. Na good morning kuri aria marokira. Good day kuri aria mambiriria muthenya. Na yes. Mimi niko sawa, ngwihoka nituranitwo na inyu muno, but I'm back. Natikuranwo muno mundu gwitwo Mother Sophia. Mundu gwitwo Moldekai Moses. Itheka muno makiria. Ndona mundu gwitwo Kuiwa Kamau. Kuiwa Kamau tuma nawe nigukuoneta handu inbox. Ngukungetie Miriam Munyambura, how are you? Peter Mine, how are you? Regina David, asante. Mundu gwitwo Rose Dunge, how are you? Mother Sophia, Regina David, Pastor Anthony Garuia. Itheka muno makiria Faith Duncan ndakuona. Mundu gwitwo Benson Alima. My good friend. Kuhoka Benson uri ona thayu. Nigukuririkana ndikana ndo marikane Benson Alima ure wakuithitie kana akare gakomete haria Gertrude na nigakihurukirio ni jutionire mahinda ma kumera ini tuonire mahinda ma kumera ni thangio Benson ka twakiririe oguo wewe ni tugubatara kurora jambo unajua si vizuri kuenda kama umenyamaza. Uko sawa? Yule rafiki wetu Njoroge ako wapi? Ako area? Okay. Chonjo. Shiro James, Gaithika, Telvin and Melvin Curtains, how are you? Atendage na 6-pack. Rwajiria kurigana uria akaireke ngwire ka hatire wira itu nindiraigua hatire kindu. Damaris Gesharu, how are you? Hana wega mai ngai serious. Aja. Ugu ikigia na 6-pack ta Pastor Garuia no gorwo ndikiria. Ugu ikigia 6-pack tacia Pastor Garuia no nguhiririe Mr. Maina. Ndugurora horo ucio. Abwedna, how are you? Benson Alima agenda kutafuta. Okay, thank you. Rachel Anjera, how are you? Niligojea Pastor muulizeni yako wapi? Mimi nilifika Kitengela. Kwanza nilikuwa niende live kwa church. Mimi sikumpata. Hebu muulizeni yako wapi juu wako hapa. Muria yeko, niye ngumite tene. Dinamukora. Nye ndio kore ima. Leo utamuria yeko. Ati wina tambe wacha tu. Ukiona ndina tambe na direte raji. Musira ikiriho. Mrugeto Ian Leshan ndakuna Berlin Christian TV, how are you? Nimesalimika Jacqueline Kemori ndakuna huko Yunes Wairimo, Shiro James, Telvin and Marvin Curtains. How are you doing? Priscilla Kenya jiga ithika muno makiria na Mary Kenya jio nake ari guko na ari angio the ndirona. Well, ndi guku kundu gwitagwo Kitengela.
Nĩnda gũikara ngĩceraga Kitengela tũtũ tũmĩtaga bedroom ya Nairobi, na koguo nĩ kũndũ gũkoragwo gwĩ kũhoreru mũno, na ndenda wikie ritho rore jirani makĩte haha, nĩ kuona mĩciĩ haha yakĩtwo nĩ jirani, na nĩũrona nginya harĩa ndĩ nĩ hairige, kũndũ we kũhoreru mũno gũtarĩ na maũndũ maingĩ. Aya me haha, na harĩ jirani ũngĩ ũraka haha ũguo, ũyũ hau nĩwamona hau ũguo ndĩ handũ wega kwĩna andũ, ndirĩ handũ atĩ ingiuga atĩ ingiuga mbu ndingĩiguo. Na toro ũguo tu ndĩ kũndũ gwĩtagwo, wona wauma Kitengela rĩ, ũhetũke hau ndĩiguire haretwo U something, haretwo UCOS, ũhetũke UCOS, Masengero nĩnjiguaga kĩgwete UCOS mũno. Wahetũka UCOS ũharũrũke kahora ũke ũkinye East Africa University, then kuma East Africa University ũthiĩ KAG University, kuma KAG University kilomita 3 kuma KAG University nĩ ũgũkora kĩganda kĩretwo Capital Blocks. Capital Blocks nĩ kĩganda kĩa Kabro, kĩganda kĩega gĩa Kabro, ũguo na mũngĩgeciria gwĩkĩra kĩrĩa haha ũguo kĩrĩa citagwo ndũ Kabro icio mũciĩkĩre cikorwo ciĩ chonjo, hau ũguo ciharũrũke kuma harĩa bara-inĩ. And as we speak ndĩ thĩinĩ wa Balozi Ridge, Balozi nĩ niĩ na Gĩthweri, rĩu ũguo ndĩ thĩinĩ wa Balozi Ridge. Ndĩrenda gũgũcorera mbica njega ya Balozi Ridge, nĩgetha ũigue wĩ mũciĩ, tondũ handũ haretania ona niĩ hena thayũ, na project ĩno no njuge Mr. Maina nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩatũmire mĩtanie na Barothi. No nĩ project we horeru wega, nĩ project iria ũkaga ũtekũmaka, ũtegũconoka, tondũ tarĩu hena mũkawa wĩ haha, na ngwĩci nĩ tũkuonire video studio ya mũkawa ũcio, na ũngĩwenda tũgũtũmĩre mbica ĩyo nĩ ũkuona wega. Kuma harĩa bara gũka haha nĩ 300 meters kana ndagĩka ici 2, na gabarabara gatikĩrĩ gakohoreru ũguo umĩre ũguo, ona ngwĩciria ũngĩthikĩrĩria wega background nĩ ũkũigua inegene rĩa ngari, ũguo nĩ handũ hega hahoreru hatarĩ na maũndũ maingĩ. No Balozi Ridge ti project ta iria ingĩ, tondũ Balozi Ridge nĩ project ĩna maĩ, ũngĩrora haha he kĩoro gĩkĩ rĩ, hena mũberethi na mũbaibũ, ndiũĩ kwanyu mũmĩtaga atĩa, na hena tap ya maĩ matheru ma kũnyua. Maĩ matheru ma kĩ? Ma kũnyua. Nĩyo Balozi Ridge. Balozi Ridge ĩrĩ na jirani taya makĩte mansionettes, na ti tũnyũmba, ndoiga mansionettes, ngĩcirora geke njehehere, gĩkĩ ũrona haha nĩ kĩoro, and then hena nyũmba, hena ĩngĩ, hena kangĩ ke harĩa mbere ndikanĩ gũkona wega, no ndakogũkĩne kũu nĩ ũndũ wa riũa ndũngĩona wega. So nĩ handũ hahoreru wega ha mũndũ gwaka na aikare, na ndakuonia jirani ya erĩ maraka haha, na naona project ĩno nĩ njirigĩre mũno, na ndiũĩ nĩkĩ spirit ya kuona Kitengela ngwĩciria nĩ tũkoretwo tũingĩranĩte mũno, no ngwĩciria nĩ ũndũ wa express highway. Ndiũĩ kana andũ arĩa me diaspora nĩ mamenya tũrakĩirwo express highway, ona gũtuĩka nĩndatĩki ka jamu tondũ rĩu nĩ hĩndĩ ĩrakĩrĩka, rĩu reke ngĩgĩkuire jamu ĩrĩa ĩ Mombasa Road. But the beautiful thing is express road ĩrorete kũhingũrwo, tondũ nĩ kũrĩka ĩrarĩka actually, ndaiguire thirikari ĩkĩaria ũhoro wa February, na nĩ nama nĩ gũkorwo ĩrĩkĩte tondũ nĩ kũrĩka ĩrarĩka. No ũndũ ũmwe ũrangenia na expressway nĩ atĩ ũndũ wothe wĩ Kitengela nena mũgũnda, ndeci nĩ ihinda rĩa gwaka mĩkawa, tondũ ndĩreciria andũ arĩa marĩũkaga agendi rĩ, agendi aya moimĩte nja wa bũrũri, nĩ agendi nĩ rĩatĩkagwo rĩtarĩ serious mũno, nĩonagwo rĩrĩtwo iritũ we. Agendi nĩ andũ othe moimaga nja wa bũrũri magoka gũkũ, gũtigaga na agendi a gũkũ. Rĩu rĩ, andũ acio handũ ha gũthiĩ kũrũĩra mĩkawa ĩno ta Continental ngana ĩrĩkũ hau rĩ, marĩũkaga makaingĩra expressway, makoimĩrĩra Konza kana makoimĩrĩra Kitengela, na koguo mũndũ ũgwĩciria ake mũkawa thĩinĩ wa Kitengela kana area ĩno ya Thiriva kana Konza, ngwĩciria gũkorwo mũndũ wĩcirĩtie mũno, tondũ rĩu ũtonga wothe ũroima Nairobi ikaikũrũke na haha Kitengela. So rĩu haha ndangĩte rĩ, hetagwo Balozi Ridge. Balozi Ridge rĩ, ti project ĩna goro nĩ ũndũ wa social amenities. No igua highway ĩ haha ya Namanga 300 meters, ĩyo nĩyo highway sawa sawa ya Namanga. Kuma Kitengela gũka haha ũtakorete jamu nĩ 10 minutes, exact 10 minutes ũgũkora jamu sawa sawa. Kuma Kitengela gũka haha ũguo ũngĩkora ka jamu ũkũrĩa ndagĩka ingĩ ta 5, around 15 ũgĩkora ka jamu, no ũtakorete jamu 10 minutes nĩ ũkinyĩte ha site ĩno sawa sawa. Nona type of houses iria irakwo haha, ũguo woka ti wake kĩnyũmba ũguo kĩikarĩte ũgĩonyete, nĩ woka wake nyũmba na mũbango, tondũ nĩ ũkuona kĩrĩa jirani makĩte. Number 2,
Number 2 nĩ atĩ maĩ me haha, maĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩroragwo na njĩra nene tondũ maĩ ũtarĩ ndũrĩ kĩndũ ũngiuga ũrĩ. Nĩ njũĩ thimũ yakwa ndĩngĩhota gũ-zoom no makinya matare ta mita 30, not 30 meters, around 20 meters, hena post ya thitima na thitima yũkĩte ũguo ĩkaingĩra mĩciĩ ĩrĩa ĩ harĩa. Arĩa mena thitima, mũndũ ũyũ wĩ hau gwĩtwo Njoroge nake nĩ egũikũrũkia thitima tondũ nĩ kũrĩkia ararĩkia nyũmba. Ngwĩciria no muonie last time twarĩ nake haha, rĩu ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega ũguo. Nĩ wanyita? Ati yaki wewe pesa ukiniona unatoroka. Hakuna, huu si mwaka wa pesa kutoroka, ni mwaka wa pesa kutukaribia. Mũndũ gwĩtwo Alex Mathenge, wanyita ũhoro ũcio. Mũgũnda ũyũ wĩna title deed na ciĩ moko. Ngwĩciria nĩ watuonire last time twarĩ nacio haha na Mr. Maina. Tũgĩcoka tũkĩamba gũ-post project ĩno tũkiuga andũ mambe mathiĩ thigũkũ. Tũke tũmahe project matarĩ na ũhoro wa thigũkũ, matarĩ na ũhoro wa school fees, mahorerete. Nao project ĩno rĩ, ĩrendio 2.6 nĩ cia 12. Ndĩrakũrire kĩmwe nĩ gĩthiĩte complete, kĩu kĩngĩ kĩrorete gũthiĩ, ũguo tũtigĩtie buroti ingĩ ta 10. Buroti ingĩ ta 10 twana kĩu kĩa 11 nĩ ta gĩthiu. So tũtigĩtie buroti 10 na rĩu nĩ twacokereria site tũtige nĩcio imagara. Cia ici iroima mbeca itarĩ nyingĩ mũno tondũ ciroima 2.6, ndoiga itarĩ nyingĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa nyendagia 200 kũrĩ mũndũ njĩra hey barothi kũu wendia goro, he hĩndĩ ũkwendia ngiri 50, mũndũ kũu kwĩna goro, ũngĩmwenderia milioni 3 akwĩre haiya kamwendia raithi atĩa na nĩguo hehega. So handũ haha nĩ haigananu, nguonie, let me show you. Nona, so ũngĩrora ũguo nĩ ũkuona nĩ handũ haigananu wega. Mwana wĩrio ndiũ kana nĩ ũkũhota kuona wega. So na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ we ũracaria mũgũnda prime, na me andũ aingĩ moigaga barothi niĩ ndirenda prime wĩna kangĩ. Rĩu we ũracaria mũgũnda prime, ũngĩaka mansion tene ũrakũhana. Ndĩrona ĩno tarĩ flat roof akorwo ndĩrahĩtia, ndiũĩ wega no ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma nyone tarĩ flat roof, no iria nĩ cia mabati. Rĩu rĩ, kũrĩ we ũngĩenda handũ haha, ndaria ũhoro wa ndagĩka 10 kuma Gĩtengera, ũkorete hatarĩ jamu, wakora hena jamu ya around 15 minutes. Ndaria ũhoro wa mita 300 kuma highway ya Namangai haha rũgongo, 300 meters kuma hau nĩho gũkora project ĩno na ĩna maĩ na thitima. Nĩkĩ kĩngĩ ũrenda mũndũ witũ? 50 by 100 cirarĩ cia 12, itigarĩte cia 10. Bei nĩ 2.6 million. Kũrĩ mũndũ wothe ũragũra na installment na ũkũruta deposit ya 750, icio ingĩ ũrĩhe kahora ndũrateng'erio nĩ mũndũ ihinda rĩa mwaka mũgima. Tũraroria tũrona atĩrĩrĩ, hatirĩ bata wa tũgũteng'erie angĩkorwo project ya 600 tũrakwĩra mĩeri 6 rĩ, let's give you time ũkorwo wahota gũthũkũma. Ũguo wona waruta 750, icio ingĩ nĩ kahora kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Wanyita? Now the beauty thing, na nĩ ngwĩraga most of nĩ ndĩ gathĩna kamwe tondũ ndigakwenderia project itarĩ title na watũra, na nĩ njũĩ andũ arĩa mahũraga ndĩmenderie plot ciao na itirĩ title nĩ moĩ ũrĩa ndĩmeraga. Andũ aya nyendagĩria nĩ andũ mathũkũmaga na ruo mũno na mbeca ciao aingĩ ao monaga na ruo. Hĩndĩ ya wenderia mũndũ ũcio kĩndũ gĩtarĩ title rĩ, ona we mwenyewe ndũĩ ĩkoima rĩrĩ, mũndũ ũcio no wamũherithia. Na koguo project yothe ũkanyona ũgetĩkia atĩ project ĩyo ĩna title, na nĩtũkĩte nacio last time na nĩnjũĩ next time tiga Mr. Maina agire na kaũndũ ka hinahi ka ndwari amba kũguthũka naho tuma tũke nake mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩnjũĩ nĩ angĩũkire nacio tũciuma ngari-inĩ, but next week nĩnjũĩ nĩ tũgoka nacio haha. So ngugaga atĩrĩrĩ, deposit nĩ 750 na we na buroti ciĩna title gũndũ kwĩna wasiwasi. Ũguo ndĩrabatara andũ 10 peke yake mahote kũigithia haha. Ũngĩbatara video nĩ tuoete video ya handũ haha nĩgetha oerwo wega. Ndĩravoid gũkuonia na gũkũ nĩ ũndũ wa riũa na karũhuho keho, no hĩndĩ ĩngĩ ngũcio tũkuoire video thaka mũno tũtoe na mic ĩrĩa nene, ĩyo ndĩkapchaga rũhuho mũno nĩgetha wonio wega wa kũndũ gũkũ ũrĩa kũhana guothe kuma harĩa bara-inĩ. Kamera nĩ yakuire kuma harĩa bara-inĩ gũka nginya site-inĩ ĩno. Nona ũngĩũka wenda kwambia gwaka, na ngũci Mr. Maina nĩ oigire waruta deposit rĩ, wĩ mwĩtĩkĩrie kwambia gwaka immediately. Wona waruta deposit wĩ mwĩtĩkĩrie kwanjia gwaka immediately. Ũndũkaigwe na wasiwasi ona hanini atĩ kana nĩ wĩtĩkĩrĩtio gwaka ngakĩ, hapana. Au nĩ etĩkĩririe, ti niĩ ndoigire nĩwe, ona okorwo eretwo Balozi Ridge. Ũguo rĩu nĩ ta ndĩmĩũnĩte. Rĩu gũkũ nĩ kũndũ gwĩ thayũ, gũtirĩ maũndũ maingĩ, na nĩguo university ya KAG ĩrĩ o haha rũgongo. Mwena ũrĩa kwĩna kĩganda, na ti iganda iria ciĩ ndogo ndũgetigĩre, nĩ kĩganda gĩa Kamburo, ti iganda iria cia ndogo, hapana, nĩ kĩganda gĩa Kamburo. So ĩkorwo no ũbatare kũndũ gũkũ, ũgũka inbox yakwa thaa ici 0798 008
008 ukuhurira namba ino ya 0798 008 nigetha twaranirie. Ndakwira wega kuri we ukwenda kugura cash ni 2.4 turakuhereria ngiri magana meri. Gweko ni ukwenda kugura project ino, ni ukwenda gusekiwa gaburoti kamwe haha uri hagio kahora ukuruta 750 ciita deposit icio ingi uri he kahora kwa ihinda ria mwaka mugima, a whole year. Number 2, aiko ni ukwenda kugura cash turakuhereria ciringi 200,000 handu ha 2.6 ukorwo ukigura 2.4. Wanyita horo ucio tukuhuthiirie horo uyu nigetha riri utigirira ati ni wenda handu ha gwaka na ni mabio no kororete guthie retire ona ringi nduri Kenya wi diaspora na ni uraigua no wende handu ungiuka haku hahoreru handu ungiaka ugoka guikara ho. Wona wabatara engineer ri ukuhurira thimu unjire barothi buroti uyu ni ndiramienda gwakirwo no. Have no worry, ndukaigue na wasiwasi. Ndina engineer ndirehoka, engineer ukuruta wira mwega, engineer utaina pressure, mundu utegukuhenia, kindu nguhota kumonitor nigetha utigirire no warikirio mwako waku. So ndakuhe namba yakwa hau ati kae muirwe ku muthi mathire othe kinya Pastor Garuya kinya Mr. Waira nie nguria marire ke nguire no utikiaga goguo na ni njui ni tugukinyitanira nao hihi baadaye ona gutuika Pastor Garuya ngai akwende Pastor Garuya ndio kuria thire nie ngai ndimwiri ndio kuria thire ta muria ya thire ku tundu tuma tugienda show na ni waringa ni twari tugure tiles ndio kuria thire na ndakora kwa kanitha ĩ busy muno ekeheria indo ku thiini riu gwiciria ndio kuria kiri turari horo ndi kundu gwitagwo Kitengela ume Kitengela ukenda gika 10 nginya handu haretwo Kisaju sawa sawa. Kisaju ha mbere ya KAG University uramba kuhetuka UCOS uhetuke East Africa University ucoke uhetuke KAG University nigetha ukehe kiganda kiretwo Capital Block uingire opposite uthie 300 meters kana ndagika 2 niho gukora project ihoreruo iri na cia 12 ndakwira cia 2 ni thiu oguo itigarite cia 10 na cia ici ndakwira itire na goro kwina mae matapu kwina thitima ndakuona ikingiri kana uhota guciona wi hau ngwicirio ngezumu wega ni ukuhota kuona na to uguo tu ni kundu kuhoreru gateri ni kega nona kwina nyeki na it is one of the best place to invest in. We urenda gwaka mucii waku, this is your place to be. So kiria ngwenda wike na ihenya muno ngai he mbeca matu na guthaitha mama ngai he mundu gwitwo Telvin and Melvin mbeca twaguthaitha twi hamwe nigetha hota kuigithia handu hariku. Ndakwira wega we ukwenda kuigithia haha ndugakona wasiwasi taito ĩ tayari uguo we ongerikia kuriho ngigwa kugura cash. Number 1 uhonokie 200,000 wagura cash. Number 2 taito within 3 weeks igukorwo ĩ moko tu no transfer gwiko no anyita horo ucio ndienda woe thimu 0798 008 008 008 008 nigetha uhote gukorwo ukionera buroti haha citanathira nigetha oro cio korwo ri mwega. Ndakuona nyumba iria cirakwo guko na ni ndakuonia barabara ati ha rugongo 300 meters hari na mukawa wi haha mukawa munene muno mukawa nginya ungikomwo uguo haha ti handu haria hangi hothe ungithie kugura nikio raigua bei yaho iri iguru kidogo. Weko ni ugubatara please aria nani thaa ici twaima live tondu haria twapozeire twambirie project yetu icio tukiamba gupose ngira Mr. Maina horera reke andu mambe mathie maria thiguku wega na mari rent tucoke riu ni twacokereria tuma tuke na Mr. Maina no ni akigeire na kaundu ka hinahi na akiamba kuguthuka ho kandwari no ethayu we uguo we ethayu no ni muciari. So na pole sana Mr. Maina haria hothe uri ni njui no uratwirorera haha pole sana. Uguo next week ni tugoka nake na ni agoka na taito icio ciothe we ukwenda kugura cash ukuhonokia 200,000 na taito within 3 weeks ukorwo nayo moko tu no transfer gwikwo na project ino ni njirigire na ni twaigire wega ati wona wagura guku ni uri irigagirwo wanyita horo ucio wona wagura tugakuirigira uguo ndugakona wasiwasi no uguo na tondu urairigirwo ona the main project iyo yenyewe ni tuirigite anyita horo ucio uguo we ukubatara project ino Penina Benjamin we ukubatara project ino deposit ya 750 icio ingi ni kahora kwa ihinda ria mwaka mugima uguo ndugakona wasiwasi ati barothi tuhe ihinda tuongerere ihinda tureciria atiriri handu ha gukuhe mieri 6
tukuhe mwaka mugima uhote gukorwo na time ya kumathambia na ndienda gwikira mathabu thaa ici ukihuraga namba iyo ndiraguikiria hau ndiganda gupinira namba iyo kengupinira namba iyo nigetha uke inbox yo riu tondu kuri andu makoo metereire buroti ta ici maraigua ni prime ci hakuhi na barabara mangiaka handu ungiikara maisha mega na ndirenda gwikira mathabu macio ma na ihenya. Project ino ri rima 2.6 niguo 2.6 ri ngira mathabu ma na ihenya urute 750 750,000 icio ni cigotigara 1.8 1.8 ri divide by 12 ta imagine mweri uri rutaga 150 peke yake o mweri 150 nginya mwaka mugima uthire uhote kuyoera project na kana uhote kuyoera kia kiu wona waruta deposit ya shiringi 750 o mweri uri rutaga shiringi 154 uhoro ucio ukorwo uri mwega ihinda ria mwaka mugima ukorwo ukirikia balance na niyo ganjiri andu aria makona wasi ati baruthi igirira deposit njoke njage Ngai witũ ndahana ũguo Ngai akwĩraga ona Heru Baba Tibayo-inĩ rĩa kiuga atĩrĩrĩ ngumagara ngũkĩra nyumagare nigetha ngie mĩaramano ũguo mĩaramano ndĩngĩgũkora wikaire thĩ no nginya ũkĩre gũkĩra nĩ kũgeria na deposit iyo rĩu nĩ wonia Ngai nĩ ũrenda kumagara nake rĩu werere project ndangĩkũima 154 o mweri tondũ Ngai witũ nĩ mũheani na nĩ mũtana na ti atĩ ndendaga ũigithie nĩ endaga ũigithie kĩndũ kĩrĩa ithuĩ twĩkĩte nĩ guoya tũrĩ nĩ guoya tũrĩ so nĩ wega ku avoid kũgĩa na guoya tondũ Odo mama matirenda kiria Tabitha Maina raiga Ngai hotithia na nima Ngai nĩ egũkũhotithia Ngai witũ ndarĩ woiru na nĩ egũkũhotithia so ũngĩgwa nĩ ũkũbatara project ĩno nĩ ũkũbatara details makĩria ĩthuĩ no kinya wandu baruthi thikĩria gĩtaito kau njĩke search nĩtũgũgwĩtĩkĩria wĩke search angĩkorwo wĩna mũndũ wĩ Kenya na nĩ ũrenda ũke site nĩ tũkũmũrehe na tũkũmũrehe free na nĩ njĩragwo nĩ Mr Maina egũka free na arĩe ranji na ti atĩ tũramwĩka maũndũ macio mothe tũkĩrĩa tũrendia atĩ gĩkũraihu kĩrĩ mita 300 kuma highway ya Namanga kĩrĩ ndagĩka 10 ũtakũrete jamu kuma Gĩtengera tauni woka haha Pastor Garuya nĩ okĩte haha na nĩ ũkũririkana nĩ ahoire tĩri ũyũ na akĩũitĩrĩria maguta ũguo tĩri ũyũ nĩ mũrathime rĩu we no wotigĩtie kũũgũra so ũgĩe na mahinda mega namba yako ya thimũ nĩ 0798 008 008 0798 008 iga deposit ya 750 icio ingĩ ũrĩhe kahora ihinda rĩa mwaka mũgima na tũiga nĩ 154 rĩrĩhaga mweri o mweri ũngĩbatara kũrĩha cash ũkũruta 2.4 tũkorwo tũkũhonokeirie ciringi 200 na nĩ size ya 50 by 100 na itigarĩte buroti 10 peke yake na ciĩna bacon theru Kaguonie nigetha tukananjire baruthi agaturonie mutiikirite bacon ku kai kaida ndituite waya ere haha ni urona bacon si unaona bacon obu ni urona bacon wega very good o ni mundu uraka haha mbere o haha o ni ungi uraka haha kienda project ino ni weno na aya ni andu makite haha Ndio kumona naona nyumba iria ciakitwo haha hare hekero kirende handa yakwa ena mai na deshi no na itingi cia thitima thini wa nyumba iria ni njoni raciona uguo ni kundu kana ni tuirigite uguo ndukaigwe na waciona hanini oh yes horo cio korwo ri mwega riu ni ndekereria riu kazi kwako irangaie ke kaundu uigire icio 750 naguo mweri utage 150 na mambo ikuwe salama so ugie na mahinda mega may God bless you so much na Ngai akuhe mbeca sawa Thank you so much.